Ikorobea rĩa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte na njĩra ya mwanya thoko-inĩ cia na nja, na rĩrĩa kĩmera kĩa itunda rĩrĩ gĩathira, wagi wa makorobea ũiguĩkanaga thĩ handũ yarũma. Ataaramu a ũrĩmi marauga atĩ arĩmi matirarĩma makorobea ma kũigana thoko-inĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ na ya nja ya bũrũri, thengia ya mĩtaratara ya kũmagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ ũyũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩkwo nĩ ikundi itiganĩte. Tene avocado nĩ yetagwo atĩ maguna ngui, no ũmũthĩ ũyũ avocado ĩkinyĩte handũ avocado ĩtuĩkĩte ta thahabu. Na kĩndũ kĩa mbere, avocado no ĩkũre kũndũ kũingĩ tondũ nĩ tũkoragwo na matunda marĩa twĩtaga temperate na tropical. Rĩu avocado ĩkoragwo miongoni mwa marĩa twĩtaga tropical fruits. Nĩ makũraga hakuhĩ kũndũ guothe Kenya no makũre, bata kwĩna maĩ ma kũigana. Tũngĩenda thirikari itũ ĩtũnyitĩrĩre na ĩtũ boost o mĩrĩmĩre-inĩ, na nĩgetha itunda rĩrĩ twarĩrĩma rĩna hinya, rĩathiĩ rĩgũthiĩ na ndege, tũgathiĩ na ithuĩ tũgatũmagĩrwo gaceki kena mbia njega, na ithuĩ tũhote ona gũthomithia ciana citũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtabanĩtie gĩthomo kĩa ũrĩa arĩmi kuma icigo ciothe 12 cia ũmbunge mangĩagĩrithia ũrĩmi ũyũ na ũrĩa mũthia-inĩ mangĩona umithio wa thithino na kĩo kĩao. Nĩ twanyitanire twĩ kĩndũ kĩmwe ta Kiambu, tũkiona tũnyite nginya Gatũndũ South na North, nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na nĩgetha arĩmi aitũ twĩyendagĩrie twĩna gĩkundi, nĩgetha maũndũ-inĩ maitũ tũgakorwo na maũndũ ma gũkorwo tũrarĩrĩria na arĩa maratũgũrĩra. Ũhũthũ wa kũrĩma mũkorobea nĩguo ũtũmĩte amwe matiganĩrie ũrĩmi wa indo ingĩ ta macani na kahũa na kũhũndũkĩra ũrĩmi-inĩ wa makorobea kwa ũingĩ. Nĩ tũmenyete itunda rĩmwe nĩ mũtĩ ũmwe nĩ ũgũkũrehere ona kuma 10,000 Kenya shillings to 15,000 Kenya shillings ũciarĩte wega kũringana na ũrĩa rĩu tũthiĩte tũthomithĩtio. Ĩĩ, koguo na kahũa gatirĩ kĩndũ ta kĩu kangĩrehe. Tũnyita tũkũnyitana tũthondeke ma company itũ andũ a makorobea, tũhote kũmahanda makĩria ma ũrĩa tũhandĩte. Nĩguo marĩme matarĩ na guoya, kaunti ya Kiambu ĩnyitanĩire na ikundi itiganĩte cia wonjoria nĩguo mahote gwetha thoko, ona gũtuĩka kwa ihinda rĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ ho arĩmi matihotete kũmĩhũnia. Na nĩkĩo tũra encourage andũ aitũ na thirikari citũ inyite arĩmi handũ marũma, ma encourage nĩgetha mahote kũrĩma makorobea maya, tondũ thoko ĩkuo kwa ũingĩ. Ona mĩaka ĩngĩ 20 tũngĩrĩma, tũtingĩhota kũhũnia thoko ĩrĩa ĩkuo thĩinĩ. Ithuĩ kĩrĩa production ĩrĩa twĩ nayo na tũngĩhanda marĩkũ, tũtingĩhota kũhũnia thoko ĩrĩa twĩ nayo thĩinĩ wa Europe na Middle East. Tuone atĩ arĩmi aitũ arĩa avocado nĩ matiga kũrugagĩrwo avocado ciao nĩ broker, no nĩ mona thoko ĩrĩa marĩrikaga direct to the marketer, nĩgetha ũhote kuongerera bei ya ĩrĩa marĩgũragĩrwo nayo ya avocado. Mĩgũnda ĩrĩ ho na arĩmi marauga nĩ meharĩirie kũhanda mĩũngũrwa kwa ũingĩ, itanya rĩa kuongerera namba ya mĩtĩ ya makorobea. Ataaramu makiuga marauga mũtĩ ũyũ ũciaraga matunda makĩria ma 1500 o mwaka, na mũrĩmi no athondeke makĩria ma ciringi 15,000 o mwaka harĩ o mũtĩ. Avocado ũngĩtunza wega nĩ gũkũhe maciaro, yanjagia kũheana maciaro ma mbere andũ manjagia gũtua mweri wa ĩtatũ, magathiĩ ũguo nginya mweri wa ĩtandatũ. Arabu nĩ kũrĩ marĩa twĩtaga ndara mwaka, megũka hau mũico-inĩ mweri wa ĩnana, mweri wa kenda. Koguo nĩ ũgũkorwo na matunda kuma o mweri wa ĩtatũ, nĩ ũgũtua matunda macio mũtĩ-inĩ wa avocado nginya o mweri wa kenda. Koguo nĩ kuonania mũtĩ ũmwe ona tũngĩka mathabu maguo, nĩ ũrahota kũhe mũndũ mũrĩmi 8,000 nginya 10,000. Thirikari cia kaunti ciratanywo cigathĩke mĩtaratara ya gũteithia arĩmi makĩria a kũrĩa kũrĩ heho mahote kũrĩma itunda rĩrĩ, nĩguo ithabu rĩa magetha rĩongerereke na rĩthinge ithenya rĩrĩa rĩrĩ thoko-inĩ. No wona wathiĩ area iria cia heho ihinda rĩrĩ rĩ, andũ arĩa mahandĩte nĩ anini. Ũguo arĩa menamo nĩ anini, tondũ andũ area icio matirĩ metĩkĩra kũhanda makorobia nĩ ũndũ mahandĩte mbembe na waru. Kũmacenjia kuma kũhanda mbembe na waru mahande ikorobia megweterera mĩaka 2 rĩ, ngwĩciria no thirikari ĩngĩruta wĩra ũcio. Tondũ ithuĩ nĩ tũgeretie kũmarĩria no makaga gũkorwo magĩcenjia. Kwa ihinda rĩrĩ, kauntĩ ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie harĩ ũkũria wa makorobea, nacio kauntĩ ingĩ ta Kiambu, Nyandarua na Kirinyaga cirabanga gũtheremia ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kauntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.